Nyĩmbo cia ũndũire nĩ cirathamakaga mathiko-inĩ ma mũhu wa Gaciũri, na ũrĩa ũrakoretwo arĩ mũgongoni na mũthuri wa kĩama kĩama kuma itũra rĩa Kĩamabara, Mathĩra, kaunti ya Nyĩrĩ. Angĩkoima thĩ ĩno agatungatwo nĩ athuri a kĩama, na nĩkĩo tukĩte niĩ ngoima gwitũ Kabete ngoka nĩ ũndũ wa kũmũtungata. Mbere ya mwĩrĩ gũikũrũkio irima-inĩ rĩrĩa rĩrarĩ rĩa mwanya, athuri aya Ũgĩkũyũ marahanda mori kana irigũ hakuhĩ na irima. Mori nĩ kuonania atĩ no mũthuri ũyũ nĩ mũciĩ wake nĩ ũgũtherema, nĩkĩo kũrahandwo mori ĩyo nĩgetha ĩthereme ĩiyũre bũrũri. Mũthuri ũyũ aratũra Kajiado, no gũkũ nĩkuo mũciĩ gwake, na hingo ciothe wega umaga na mũciĩ na irathimo icokagwo mũciĩ, nĩkĩo twamũcokia gũkũ tondũ nĩkuo gwake. Mũgarũ na mũtugo wa mathiko kũrĩa kĩrĩndĩ kĩa andũ aingĩ mathiaga gũcakaya, mũingĩ wa itũra rĩa Kĩamabara ũkoneka gũkorwo ũrakinyĩte gũkũ na itanya rĩa kũhe maitho mũtugo ũyũ. Kuona ithandũkũ rĩgĩikũrũkio na njĩra ĩyo, kuona hakĩhandwo mũkũngũgũ, kuona irima rĩngĩ Mungu thĩinĩ wa irima, tũtirĩ tuona kaũndũ ta kau ũguo. Ndĩ mũhe kĩama nĩ athuri, koguo nĩ ndĩra support maũndũ maya, at least tũcokie rwĩ mũkaro o kũrĩa twaumĩte, twahota gũcokia magongona maitũ ũrĩa magĩrĩire. Mũthamaki Ng'era akiuga o ta athuri a kĩama kĩama gũtirĩ handũ marĩ na mũku na kanitha, gũkũ magĩkũmithia ikundi imwe cia ũndũire iria ikoretwo ikĩendekithia maũndũ mahĩtũke nĩ mahinda. Na kũrĩ ũguo mũthamaki ũyũ akauga no ũngĩkorwo ũtanakuo na wendi wa gũthikwo na njĩra ĩno, no nginya ũkorwo ũkinyũkĩtie makinya ikĩro-inĩ cia athuri a Ũgĩkũyũ, kuona ti andũ othe mangĩheo mweke ũcio. Ti andũ othe mangĩhurũkio na igongona rĩa mũthemba ũyũ, rĩrĩ rĩngĩhurũkio mũno athuri a kĩama kana mũndũ wothe wĩna mira ya utamaduni no kinyĩte kĩwango kĩrĩa angĩthikwo na njĩra ĩyo twathikana nayo. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.